Wednesday thĩinĩ wa tabara itũ ya Kĩmũrĩ. Bakambere na kiugo kĩa Mwathani, Thaburi 9:10, Thaburi 9:10 ĩkoiga, arĩa moĩ rĩtwa rĩaku nĩ marĩkwĩhokaga, nĩ gũkorwo Jehova ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoragia. Thaburi 9:10, arĩa moĩ rĩtwa rĩaku marĩkwĩhokaga, nĩ gũkorwo Jehova ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoragia. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni erĩ na ũmwe nĩ arĩkĩtie gũkinya, na kwĩna maũndũ maigana ũna tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ maandamano maya maragano nĩ kuga atĩa, nĩ atĩ consequences tũgũkorwo tũkĩrora harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩoyo kĩndũ 30 nĩ ĩrĩkĩte kũra, either kana nĩ mbara gatagatĩ-inĩ kao, kana criminals, kana borithi. Andũ makiri nao nĩ marĩkĩtie kũgurara, mbunge gagĩcinwo, Supreme Court Nairobi, gũkũ county wabici cia kũrĩa Embu cia governor, ũgathiĩ na mbere ũgakora wabici cia CDF nĩ icinĩtwo, mĩciĩ, biacara igathũtara manyũmba ma andũ. Tukiuga president akiuga kĩndũ maybe 2.3, 2.4, angĩ makauga 3 billion nĩ irĩkĩtie kũra. Andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa ma supermarket, na nĩ wega kwĩra andũ ndũkenderio kĩndũ oro ũguo atĩ thimũ ya 200,000 wendagĩrio 10,000, ĩyo nĩ ya kũiywo, na nĩ irakinyĩrwo indo icio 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 maraire mũreke matware kũrĩa megũtwara, no ndũkagũre atĩ kĩndũ gĩa second hand gĩtarĩ. Ta rĩu kwĩna andũ mathire magĩtua ta rĩngĩ dealership cia Safaricom makĩiya thimũ, atĩ acoke akwenderie TV seti nene mũno, rĩngĩ ũrerwo wendio na rĩngĩ waikara nyũmba nini ndĩngĩikara, barabara nĩ ciathũkirio hamwe na macukuru. Koguo nĩ maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩrora. Ona to macio, nĩ tũgũkorwo nginya tũkĩrora economically bũrũri ũyũ wakinya kũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na ageni na nderagwo na tũtigatuĩka mũno gender sensitive, koguo ũmũthĩ tweciria nĩ tũgũtuĩka. Ndĩna CPA Wangeci wa Rũĩ, karibu sana. Asante sana. Wangeci wa Rũĩ no CPA Wangeci wa Rũĩ nĩ mũtaaramu wa magoti na athomithagia ũhoro wa magoti kana tax. Rĩu ndĩ haha nĩguo twaranĩrie na mwĩroreri na mũthikĩrĩria, tũhote kũmenya atĩrĩrĩ, after ũrĩa gwagĩthire rĩ, what next? Kuga CPA nĩ gũthoma, nĩ ũthomete matho tuoka gũkũ to twĩ university twendaga kũmenya woiga CPA ndũĩ thikũ ici andũ nĩ marehe marĩtwa, mũndũ arokĩra arota akaehe rĩtwa. CPA nĩyo? CPA nĩ Certified Public Accountant, kana niĩ ndathiĩ ndathomire ũhoro wa accounting, arabu ndarĩkia ngĩgĩka degree yakwa ũhoro wĩgiĩ commerce kana biathara, and then ndarĩkia wetagwo ngĩka Bachelor of masters. Commerce. Yeah. Ndũĩ mace eciragia ndokire gũkũ nĩ kwaria Gĩkũyũ, koguo BCom Ngĩka option ya BCom finance kana? Finance, arabu rĩu ndarĩkia hau ngĩka masters ya tax. Rĩu niĩ ngoragwo specialized na ũhoro wa magoti kana tax. Macio nĩ thomithagia ũhoro wa magoti, ngatrain andũ ũhoro wa magoti, nga advise ũhoro wa magoti. Wahinywo ngingo nĩ KRA, ngoka ngakũ rescue kana ngakũrũgamĩrĩra kesi. Tũgĩkĩragwo ona inyuĩ nĩ mũhũthĩkaga mũno tũkaga kũrĩha magoti, no gwacenjania tũgacoka ũkaigua mũndũ arerwo arĩhe 2 birioni, 20 birioni, yet nĩ mwarĩ mũndeithie njeherere magoti macio. Reke ngwĩre Waihũra, thĩna nĩ rĩrĩ, wathiĩ wetha quacks, andũ mataramenya. Quack no? Niĩ ndĩ quack nĩ rĩrĩ, mũndũ ũretua nĩ oĩ no ndoĩ. Ta rĩu niĩ ndĩ member wa ICPAK kana body ĩrĩa ĩkoragwo ya accountants. Acio nĩo mokaga magakũrora magagũ maga, So step you are by step. Certified. I'm certified, nĩkĩo ndĩreita CPA, Certified Public Accountant. Rĩu tũkũheaga advice kana tũgagũtara ũngorwo nĩ ũrenda kũ reduce magoti, ũngorwo ũrarĩhaga igoti rĩa mirioni na nĩ ũrenda gũpunguza tu 500. Ithuĩ he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩ na gĩthũngũ tax avoidance. Kwĩ evasion na avoidance. Evasion nĩ kũrega kũrĩha ũkahithania mbeca ciaku. Tauni ndirenda kũrĩha, ũngĩndeithia atĩa? Rwe tũgwĩka Waihũra rĩ, Ndĩrenda tu o kũrema. Ũrĩa tũgwĩka rĩ. Tukaga atĩrĩrĩ, CPA, itonga itirĩhaga, athĩni gũkũ kabogo ĩno ĩngĩ nĩyo ĩtũraga ĩrĩhagio. Ĩĩ, gũthiaga atĩrĩrĩ, aya ũrauga itonga matirĩhaga, nĩ marĩhaga, no kĩndũ gĩtagwo atĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo tax planning. Planning nĩ tũgoka tũkarora act ĩno ya magoti ũrĩa ĩhana, tũkona no tũhũthĩre ga section gaka na gaka upunguze kana ũnyihanyihie magoti maku, no gũti handũ wauna watho. No ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩa ũrenda wathondeka 1 mirioni ũrenda kũhenania nĩ 200, hau no nginya ũnyitwo. No tũngĩka riga rĩrĩ kana na kĩwatho ũrĩa kwagĩrĩire, no punguze tax yaku kana ũnyihanyihie magoti maku ĩ, gũti mũndũ ũngĩkũria. Ona twathiĩ igoti-inĩ no tũgũcinda tondũ gũti handũ twaire. Yes. Nĩ kũrĩ handũ tũreragwo atĩrĩrĩ, atĩ ciringi 1 mirioni ĩrarĩ angĩ yoywo yoerwo kĩ, atĩ mbeca ciothe ũrahorania kĩndũ ciringi 1 mirioni rĩ, ũrarĩ wĩke atĩa? Rĩu gũkoragwo rĩrĩ, magoti makoragwo ngũrani ngũrani. He andũ marĩhaga magoti metagwo VAT. Haya, nĩ kũrarĩ na turnover tax kana ĩkoragwo ku. Turnover nĩ rĩrĩ, wathondeka mirioni yaku ĩ, ũkarĩha 3% gwĩ thirikari ũtarutĩte mahũthĩro na marĩkũ. Ndĩna ndeithia gũthondeka. Rĩu rĩ, nĩ ũgaikara Na thĩ hĩndĩ ũrĩnjĩstire kambuni rĩ, eh? Ta rĩu ĩngĩkorwo ndarĩnjĩstire kambuni mwaka ũyũ rĩ, turnover tax nĩbatiĩ kũrĩha? Ĩni, ũgũkĩaga kũrĩha nĩ kĩũngo nĩ ũrarĩnjĩstire TOT. Yeah, Tondũ ĩyo kũrĩa ndĩmataga rĩrĩ Na TOT nĩ expenses. Turnover tax. Ĩyo ndĩramakania rĩrĩ, ũrahũthĩrire expenses kana mahũthĩro maigana no nĩguo ũrĩhe igoti rĩ. Mũndũ okaga akoya rĩrĩ, mbeca iria ndaingĩria mũico wa mwaka kana mweri nĩ 2 mirioni, ngaruta mahũthĩro marĩa marandeithĩrĩirie gũthondeka mbeca icio, ngacoka ngarĩha igoti. No turnover tax nĩ rĩrĩ, ũngorwo ndĩrendirie indo cia 3 mirioni kana 1 mirioni, gĩcunjĩ gĩa ithatũ kana 3% kĩa mbeca icio nĩ igoti rĩrĩa ũrarĩha thirikari. Gĩagĩkorwo hau nĩ kũigithia, nĩ kũiga ndĩraiga, ndĩreka savings, but harĩ kambuni no ngandĩke. Kũigithia atĩa? Tuge nĩ Kũigithia atĩ nĩ ndĩrona tũbeca handũ hangĩ, no ka akaunti-inĩ gaka ga kambuni no ndĩraikia nĩ ũndũ wa kwenda kũhorania tũbeca nĩguo ndathiĩ Reke bengi. ngwĩre, Kenya rĩ, no to Kenya peke yake, igoti rĩrĩhagio harĩa hena income kana hena kĩgĩna. Nĩ waingĩria mbeca cigana ũna, mbeca icio ti ciaku, na nĩkĩo waiguire makiuga atĩrĩrĩ, Kaitharĩ aheo kĩrĩa gĩ gĩake, give Caesar what belongs to Caesar. Rĩu wathondeka mbeca icio ti ciaku, ũkamenya hena gĩcunjĩ kĩrathiĩ gwĩ thirikari. Ĩkorwo nĩ kaci ndũĩ thikũ ici nĩguo tũreka. Wetha Nĩ nĩ ũguo. kaci kana warĩhwo nake rĩu andũ Icio rĩu kũu nĩ kũu nĩ megũkĩmenyera kũ? kwevĩndi, tũgwĩtaga kwevĩndi kana kũrega kũrĩha igoti, na wanyitwo nĩ ũkũrĩha mapenalty na no ũrĩnyitwo. Ngũkĩnyitĩrwo kũ? Ũkũnyita no ũguo ũrendia rĩ, ta rĩu maroka nginya makaingĩra nduka-inĩ yaku, makona wĩna ga till number, wĩna kĩ, makandĩka till number ĩyo. Mandĩka rĩ, ũkerwo ũrehe statement. Kĩoguo no nginya mamenye mbeca iria ũrathondeka. No rĩu andũ ndĩrona mareheria nginya till, makeheria paybill, ũkerwo rĩha kaci kaci kaci. Tũraiga paybill ya bengi. Ya bengi. Tukeheria Rĩu reke till. ngwĩre kwanza ũrĩa gũthiĩte na ũrĩa kũhana na thirikari ĩno ĩ, nginya mabengi nĩ marekĩra andũ a tax yao kũu gũbuatiria ũyũ rĩ aikagia mbeca cigana o mũthenya, o mweri nĩ araikia mbeca ici, igoti rĩake rĩhana atĩa. Ta rĩu reke ngũhe ka example kanini mũno. He mũndũ ũranyitirwo aragũrire mũgũnda wa 30 mirioni. Agũra mũgũnda ũyũ 30 mirioni rĩ, no nginya ũkĩrĩhĩre stamp duty tondũ mũgĩ transfer. Ta rĩu niĩ ndakwenderia, no nginya tũ transfer, na no nginya ũhũthĩre pin yaku, no nginya hũthĩre pin yakwa. Marona atĩrĩ, mũndũ ũyũ ĩ agũra mũgũnda wa 30 mirioni, na mũndũ ũyũ ĩ twathiĩ he pin yake rĩ, ndakoretwo akĩrĩha igoti. Mbeca ici cia kũgũra mũgũnda iraumire kũ? Rĩu arandĩkĩrwo marũa, nĩ tũrenda ũrehe statement ciaku ciothe, no twĩre mbeca ici cia kũgũra mũgũnda iraumire kũ, tondũ ndũkoretwo ũkĩrĩha igoti. Indo nĩ bengi. Nĩ KRA, tondũ nĩwona ũkĩgũra mũgũnda no nginya ũrĩhe stamp duty na indo ingĩ na pin yaku, nĩkĩo wĩtagio nĩ ũndũ wa transfer. KRA makaingĩrĩra hau rĩu, makona Waihũra agũra mũgũnda wa 30,000, no ndarora pin ya Waihũra ndarĩhaga igoti, mbeca ici ararutire kũ cia kũgũra mũgũnda? Rĩu magakwĩra nĩ tũrenda kũmenya mbeca ici araumire kũ. O ta ithuĩ Oro ti tũkĩrenga. ũguo ũrĩhe tax cia mbeca ici. Kaĩ matangĩigania iria tũrengagwo gũkũ? Ĩno Icio ti- 30% ti enough. Rĩu ĩyo ĩtagwo 30 pay as to you earn. 35%. Ĩyo ĩtagwo pay as you earn, na he igoti rĩtagwo capital gains wendia mũgũnda. Aya, he ĩngĩ ĩtagwo VAT, ĩtũmĩtaga nĩ indirect, ũkĩgũra indo supermarket ũgakora nĩ ũrarĩha tax ĩyo. Ũgakora magoti nĩ ngũrani. Rĩu warĩha he employment income kana wandĩkĩtwo ũrĩhaga Pay as you earn. Icio ũrengagwo haha pay slip-inĩ yaku. No ngorwo wĩna kabiathara handũ, no nginya nako karĩhĩre tax ĩtagwo income tax kana corporation tax, ũngorwo nĩ kambuni. Rĩu ũgakora pay as you earn yaku gũti handũ ĩranyitanĩra na ĩno ĩngĩ corporation tax. Ĩyo nĩ kando, ĩno ĩngĩ nĩ kando, VAT nĩ kando. Rĩu ũngĩrora pin yaku, ũkorwo wĩna corporation, wĩna pay, wĩna kĩ, no nginya ũrĩhe. Nĩ koguo gũtwerwo atĩ KRA nĩ ĩrahinga pin. Nĩ marahinga. Ta rĩu rĩ, reke ngwĩre, ndĩna kĩci ta 5 wandĩkĩrwo. Ta rĩu makarora rĩrĩ, nĩ woka wa fairo tax yaku, wa fairo rĩ, ndũnarĩha, magagũtũmĩra demand ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ. He kĩndũ maigagĩrĩra gĩtagwo agency notice. Agency notice matũmaga bengi cio ciothe, tondũ matiũĩ wĩna akaunti kũnakũ, makauga mũndũ ũyũ ndaka withdraw mbeca ona irĩkũ, mbeca icio tũhũndĩre nĩ citũ nginya tũ collect 2 mirioni kana 3. Rĩu agency notice yo yaigĩrĩrwo, ngoro ndũĩ gwĩkagwo atĩa, mbeca ciaku nĩ ikũra. No rĩu oka kwĩ andũ ta ithuĩ, nĩ tũgũthiĩ tũgũtetere na twambe cira ũhingũrĩrwo akaunti yaku, ũthiĩ na mbere na biathara tũgĩkĩcagi. Rĩu nĩ watho nĩ ũretĩkĩria, ciĩtagwo deterrent measures. Ndingĩhaka mũndũ wa KRA. Nĩ maregaga kũhakwo, na rĩu ona wamũhaka waihũra, ũkũmũhaka ũhingũrĩrwo account, and then nake rĩu arĩa mbeca iria wamũne atũme mũndũ ũngĩ amwĩre, rĩu rĩ, ũrĩa rĩ ena kĩci ĩhana ũna na nĩ ndĩramũrĩire mbeca cigana, ũcio nake agoka. Ũgũtũra ũguo wĩ ta mũhũri wa biathara, frustrations nginya ũkaremwo nĩ kũrani biathara yaku. Kana tũkĩage tũtũmagĩre beco baribari. Ona Tũrĩre bengi, tũrĩre Mpesa. No rĩu nona kũu nĩ gũ frustrate ahũri a biathara. Ĩretwo parallel economy. Reke ngwĩre, waihũra, kũu rĩu nĩ kũherithia kana kũmĩkia ahũri a biacara macabe, tondũ wa rĩrĩ, wĩ mũhũri wa biacara nĩ ũmenyaga no nginya ũnindi bengi magũ finance, no ngorwo mbeca ciaku citiragera bengi rĩ, ũgathiĩ bengi kũmera nĩ ndĩrenda 2 mirioni. To ta rĩu rĩ, nĩ ndirikanaga mentor wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩaga kũhũthĩra bengi wĩke maũndũ marĩa ũreka ta mũhũri wa biathara, no ũkue o ũkĩgeragia gũsave ũkagũra kanyũmba kana ũgeka ũna. Rĩu no nginya ũka make account yaku ĩkorwo ĩ active, nĩguo wathiĩ waria na bengi magakũhe mbeca ũkahota gwĩka ũndũ. Rĩu twahũthĩra kaci kaci ĩ, he andũ tũgũcaba na bengi nĩ igũcaba bado. Kĩoguo at the end of the day rĩ, hustler rĩ, no egũcaba mo kana aumie makĩria. Twĩna Wangeci. Wa warũĩ. Warũĩ. Kuma Kĩrĩnyaga. Nĩ ndaigua no gora. Andũ a Mũcakuthĩ. Andũ a Mũcakuthĩ. By the way, Mũcakuthĩ no kuo mũkurukuru. Twĩna Ndagĩtarĩ Stephen Gachie. Ndagĩtarĩ Stephen Gachie, karibu sana. Thengio mũno, nĩ mwanjĩra mũno. Nĩ ndaigua nĩ ndĩharĩirie. Andũ aya kũngai igoti nĩ mathĩnĩtie. Na ndaigua CPA. In fact, when you do a masters, you become an authority. Hati authority ĩngĩ ona ũgĩka PhD. Degree yaku ya master nĩyo ĩkũheaga authority. No wagĩthiĩ rĩu ta ithuĩ twĩ PhD, ũgakorwo no ũhote gũ create new knowledge. No uge ũndũ ona ũmũthĩ no njũke na model na ĩtuĩke ya kwa mĩrere na mĩrere, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgoka nayo. But when you're a master holder, you become an authority. Ngeithie eroreri a Inooro TV kũrĩa guothe marĩ, kinya diaspora, a gwitũ Nyĩrĩ, kũrĩa gwitũ Mũkũrũ-inĩ, Gakĩndũ, itũra rĩa Gathĩnji. Ira ndĩratindire kwanyu Kĩeni. Kũrĩa twathiĩte kũhurũkia mũtumia wĩtagwo nyina wa Mũyũ, cũcũ maitũ, na agetwo maitũ rita rĩa kerĩ, kũndũ gwĩtagwo Amboni Bondeni, itũra rĩa Bonde. Kũu nĩkuo ndĩratindire ira, na ngĩũka harĩ maũndũ ndĩrabsavire mũno. Nderitũ ũgĩthiĩ kũrĩa gwitũ, tũthoko tuothe twa barabara ndwaga ngari irũgamĩte ikĩgũra indo. No ndarũgamire gathoko kamwe na something very profound happened. Ndarũgama, nĩ andũ acio mendagia indo ihanaine. Rĩu arĩa atumia maroki maranjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ manjũĩ tondũ nĩ makĩonaga Inooro, maranjĩra, rĩu ndagĩtarĩ gwĩka atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ ũrakwenderia haha, ithuĩ ndũgatũgũrĩre, ndendetie thikũ 3, mũgũrĩre ona gĩa kũrĩa. Rĩu ũguo. Gũka kĩa ngwacĩ. Ndikũgweta nĩ ha, no thoko icio ciothe. Kũrĩ handũ ndagerire. Akĩbingoti kĩa ngwacĩ. Na ndaugire ndikagũra rĩngĩ tondũ yakinya ĩna maĩ gatagatĩ. Ndinagũra ndũma tondũ nĩ nĩmaga ndũma. Ndaregire kũrũgamaga thoko. Ndarũgamire thoko wĩ marigũ na pũpũ, indo icio nĩ itikĩrĩ kũndũ ũngĩ ũngĩruta. Njega, matunda. No ũndũ wa kũmakania atĩ ũngĩrora economy itũ, Atĩ maranjĩrire tũkire kwendia no nderetie thikũ 3. Koguo ũrerwo ũmũgũrĩre arĩ we? Ndĩmũgũrĩre na ndĩrakĩmũgũrĩra. Rĩu rĩ, ndũĩ kũrĩ andũ twaria ũhoro wa gũthikĩrĩria the ground. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩthikĩrĩria the ground about the economy ta maũndũ marĩa marahanĩka. Nĩ ndathikĩrĩria ũhoro wa taxation na niĩ njuge, korwo ndirĩ ũmũthĩ ũrĩa even today I'm not an economist, ingĩrĩ accountant, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa nderirĩirie gwĩka mũno mũno mũno. And in fact, the University of Alabama hĩndĩ ĩyo arĩ 90s ndahetwo marũa ma gũthiĩ gwĩka kothi ya accounting na nĩndamĩendete mũno, ndĩmĩendete na nĩ ndĩ a lot of bias. Koguo ũrĩa ndĩigua taxation, nĩ ndĩciragia bũrũri witũ wa Kenya kuma hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki nĩ twatuĩkire taxation yatuĩkire tarĩ punitive, tarĩ kũherithio ũraherithio. Na nĩ Mwai wa Kibaki nĩ atũmĩte ĩtuĩke tarĩ ũndũ nĩ wamotivataga mũndũ eke nĩgetha ateithie bũrũri. Na tondũ rauga ũhoro wa igoti na taxation, gũtirĩ tax mũndũ wothe atarĩhaga. Nĩ ũrĩhaga ona mũndũ ũtarĩ mwandĩke nĩ arĩhaga income, tondũ kambuni ciothe igĩka production ci computaga cost of production including salaries and wages. Mũndũ wothe nĩ arĩhaga fuel levy, tondũ nĩ ũrĩhaga tigiti wa mbathi, tondũ rĩrĩa mbathi ya fuel levy yahaica, ithĩ tigiti ndũkĩhaicaga? Thitima ciahaica, of course VAT, gũtirĩ mũndũ ũtarĩhaga VAT, tondũ ona agũra mũgate kana agũra kĩndũ gĩothe hakĩna value added tax. Koguo ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩtũronire bill yateanĩrio na andũ nĩ mareyũria gũgũthiĩ atĩa. But for me, ingĩenda kuga andũ arĩa mataraga the president na ndeciria na advisor nĩ matige kuonania tarĩ ta marenda gũtuĩka punitive, tarĩ ta marenda kũherithia, tondũ rĩrĩa wagweta atĩ tondũ nĩ twe bill nĩ yathiĩ gũtigũkorwo na share fund rĩ, ũrera andũ mũndũ ũrĩmaga kahũa ndakũrĩhwo, kana uge 6 bilioni iria andũ a kahũa marendaga kũheo nĩ ciehera. Ndũngiuga atĩ gĩthomo gĩtigũthomwo atĩ GSS atĩ rĩu nĩ kũrarehagwo arimũ nĩ mara. I think we need to be very innovative. Na rĩmwe tũroraga budget tũkoria atĩrĩrĩ, tondũ no mũhaka kũrĩgĩa na budget review kana supplementary budget, nĩ maũndũ marĩkũ tũgũtiga gwĩka twĩke marĩa ma bata? Okay, na njĩra tũgũkorwo tũgĩtonya hau na mũthuri mũrata witũ deputy president nĩ atigĩtwo nĩ sister yake ĩtagwo Lea Wangari Mũriũki, na ũmũthĩ gũkĩrĩ na mathiko ma gũkĩmũhurũkia kũrĩa mwena wa Nanyuki, Mirera village, Laikipia East. So pole sana kũrĩ family. Ũcio nĩwe ũrakĩrĩ first born ya family ya His Excellency the Deputy President Rigathi wa Gachagua. Poleni sana. Atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, ndarora maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere haha. Twambe nĩ nderwo nĩ macino nginya twarie ũhoro wĩgiĩ finance bill, tũkwaria maũndũ mothe, no tareke twambĩrĩrie na rĩrĩ hathara. Na rĩu twambe tũ invite aciari a ciana icio irakĩrĩ bara. Niĩ hakwa, andũ arĩa mathũkĩirio indo nĩ njũĩ sum total ya kĩndũ andũ mathũkĩirio indo cia kĩndũ 1 bilioni na ndigwĩciria ona figure ĩrĩa president agwetire ya 2 point something billion, ndigwĩciria nĩ realistic, tondũ ũngĩtara andũ arĩa mathũkĩirio indo supermarkets, no he mũthuri ũranjĩra mũka wake ũrairwo indo cia worth 100 milioni, he mũtumia mũrata wakwa 60 milioni. Ũkaigua andũ maratara maũndũ maũndũ atĩ tondũ guokaga gũkĩiyagwo kwĩna bikabu, kwĩna marori, inyuĩ mũkiugĩrĩria na gũkũ nao kwĩna andũ angĩ nao marathũĩ. Impact, ndagĩtarĩ, ya mũgomo na ũratuĩka ndũĩkaine ũgathira rĩ? Nĩ ngwĩkaga ũtuĩria ũmwe haha o thaa ici, ndona atĩ wambĩrĩirie mũgomo wambĩrĩirie mweri 18 wa June 2024, na nginyagia thaa ici gũtirĩ kũramenyeka makarĩkia rĩ, tondũ rĩu ũmũthĩ ngari nĩ ciuma nyingĩ mũno barabara, tondũ andũ rũciũ matigoka wĩra, ira matirarĩ wĩra, na akorwo ta mũndũ ũkomborete nyũmba no arĩrĩha mĩcara, no arĩrĩha. Impact ya mĩgomo ĩno, tondũ rĩa mũico andũ marauga atĩ twarĩkania na mĩgomo ĩno ya anake rĩ, tũcoke gũthiĩ o mbunge nĩ andũ mena waragania wa meciria, tuge like a mature democracy, tuthondeke watho wa kũregulate. Organization cia cia demonstrations, protest and picketing, kwa muhiano ta Uhuru Park yethwo handu kiharo, mugoka mukaugiriria, mukauga ni cigano, mugacoka mukauga atiriri, hĩ, twina memorandum ĩno kana petition ĩno rĩ, ĩno turenda kunengera Chief Justice, nake agoka akoya. Nĩ tũbatiĩ gũkinya hau, ndagĩtarĩ? Tũbatiĩ gũkorwo twakinyire tene mũno, tondũ 21st century maũndũ maingĩ nĩ macenjetie. Ũngĩrora technology, andũ ũrĩa mathomete, no reke nyambe nyambĩrĩrie na hathara, ndĩrĩkie na hau. Wa mbere, rĩrĩa twĩrĩgaga nĩ twekire, nĩ twarorire the environment na tukiuga nĩ tũroraga tool ĩtagwo PESTEL. PESTEL ũroraga, you scan the environment. Tukiuga kĩndũ kĩa mbere harĩ mũigithia wothe, local kana foreign, maroraga the political environment. Niĩ ndirarora ũmũthĩ, ndirarora kinya maybe in the next 3 or 4 5 years. Mũigithia wothe ũrenda gũka kũigithia Kenya arenda kũrora kana our political environment nĩ predictable kana nĩ stable. Predictable nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũigithie ũmũthĩ, no ũthiĩ kũrĩa gwitũ Gakĩndũ, hingũre kamũkawa nyendagie mandathi, tondũ ndĩramenya rũciũ na rũciũ rũu rũngĩ gũtirĩ ũndũ gũkagiria hingũre, tondũ ũteti ũrĩa wĩkuo ndũngĩ affect biacara yakwa. Ũguo mũndũ wothe, the direct foreign investor ũrenda kũigithia gũkũ, ũrenda kũiga kĩwanda, aroria, ndaiga kĩwanda Athi River rĩ, kana kũrĩa kũngĩ rĩ, kũngĩkagũmwo rĩ, kũrĩ na likelihood hihi nĩ gũkũgũmwo in the next 5 years? Auge ndiũĩ kana mũgomo ũyũ ũgathira rĩ. Number two, ũthiĩ ũrore the economic environment. Na economic environment nĩ tũrĩ tũkoria atĩrĩrĩ, mawatho kana tax administration regime rĩ, nĩ predictable, nĩ stable? Twĩna mati next year tũgĩthoma bill ya 2020, finance bill 2025, tutigakorwo harĩa tũrĩ, kana gũtirĩ magoti makongererwo mangĩhotomia investment yakwa. Tugathiĩ harĩa tũrĩ ũmũthĩ, ĩtagwo the social environment. Social environment nĩ kwĩna kinya mĩgomo, warikana kwarĩ na COVID, kwarĩ na ũhoro. Social environment ya bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũigithia ũngĩ compare na Tanzania, Uganda, Rwanda kana ona DRC? Ũgathiĩ technological, ũgakiuga Kenya rĩ, technological rĩ, me mbere, mena skills na kĩrĩa gĩothe, koguo no thiĩ njigithie. Ũgathiĩ ecological, nĩ ũhoro wa environment. Nĩwarikana he watho ũrekĩrĩtwo ũretagwo eco levy, ũkoria atĩrĩ, ũngĩ impact atĩa na kambuni yakwa? Ũgacoka ũgathiĩ rigo. Rigo nĩ parliament. Andũ arĩa me parliament rĩ, mena capacity na no ũrũme na independence ya gũthondeka mawatho matangĩhotomia kambuni ĩrĩa kana investment yakwa? Maũndũ macio mothe nomo mekagwo nĩ mũndũ wa kawaida wĩ gũkũ. Na mũndũ wothe ũrenda kũ invest wiki ĩno na ĩyo ĩngĩ na kinya mweri ũyũ na mweri ũcio ũngĩ, ndĩrona mũndũ wĩ likely kũhingũra nduka njerũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, thĩ ceceni ciothe cia thĩ ira ikoragwo Nairobi. Nĩguo ndakwĩra rĩu rĩrĩ. Rĩu harĩ mũndũ wothe ũrauma na nja rĩ, gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa tũrigainie, either Uganda, Tanzania, Rwanda, gatagatĩ-inĩ ga ĩ, nĩguo andũ aitũ mamenye nĩ kuga atĩa. Nĩ tondũ no tũkĩhũre thirikari na tũgĩke maũndũ marĩa mangĩ, no harĩ mũndũ ũreciragia kũigithia gatagatĩ-inĩ ka, reke twaciumwe wega cio enyewe appoint ũrĩa mũkĩrutaga wĩra na kambuni icio nene cia thĩ rĩ, ũngĩ advise matware ũigithia kũ? Of course, ĩgĩkorwo ta rĩu ndũngĩandĩka brief ya gũka kũ invest Kenya, you will not do a good investment brief, tondũ rauga atĩrĩrĩ, warora environment rĩ, the risk ĩrĩa ĩho rĩ ya kũigithia na gũgagĩthondeka mbeca rĩ, ĩ igũrũ mũno. So kĩrĩa kĩngĩ tũtete rĩ nĩ credibility. Ũguo auga thĩ icio, CV ciothe tũtũraga kuo, koguo nĩ kuga nĩ tũrate credibility ya bũrũri. We are demarketing ourselves globally. Ũrĩa tuga Magical Kenya, no ĩrĩa andũ is Magical Kenya anymore. Tourist moke mahaice ndege, ũmere maingĩre cruise ship ona ko mauma iria-inĩ. Marerwo Thursday kwĩna maandamano. Ona matiakĩona Mombatha kũhana marĩ cruise ship, mangĩdock kũ? Tau rĩrĩa maronire Mombatha ngari igĩcinwo. Mangĩdock kũ? Mangĩthiĩ Mombasa kana mangĩthiĩ Dar es Salaam? Tũgĩũke maũndũ marĩa, indo iria cithũkangĩtio bũrũri-inĩ. Niĩ ndĩreciria o mũthenya nĩ tũrathe makĩria birioni 5. So assume koguo more than 20 billion now. More than, tondũ rĩrĩ Tondũ amenye no advised the brief also the president when he said 2 point kĩndũ auge augire 2.5. About 2 billion. But ĩyo nĩ daily yatuĩka tũrate. Gwĩciria ndaugire daily, nĩ abataire kuga daily. Kana hau ariganĩirwo. No ngariganĩrwo nĩ gũtauga andũ arĩa maramũhandũ rĩ, I think matirauta wĩra mwega. Is he tondũ exposed? Ndĩrona ta president arĩ exposed. Nĩ harĩ mũthuri wĩrĩgaga akauga atĩrĩrĩ rĩrĩa warĩ na kibi na wakiri na concept yarĩ very interesting, tondũ ndathikĩrĩria ndarutagĩra mũciĩ wĩra, akiuga ũhoro wa mũtitũ wĩ mũtĩ ũmwe. Ndiũĩ, nĩguo augire. Augire mũtitũ wĩna mũtĩ ũmwe. Ngeciria president rĩ, nĩ exposed tondũ kinya ũrĩa ũreactaga rĩ, ndabatiĩ gũtuĩka reactive. Maũndũ mamwe nĩ mendaga gũthikĩrĩrio, ũkarikĩra nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩ na kĩ na kĩ ngwĩka. Wamenya nĩ ambĩte kuga nĩ agũthondeka a framework harĩa andũ magoka kwaria na andũ mathurane na tũrũmĩte NADCO na NADCO to implemented. Mbeũ njĩthĩ rĩ, kũratuĩka gĩkundi kĩao gĩtirĩ na leadership, nĩ organic, so ũkũ engage you ona ũrĩa araugire nĩ agũthiĩ on X space rĩ, no mwaka ĩtuĩke very structured, tondũ kuu hota gũthiĩ kwĩrwo maũndũ ona tangĩ imagine, kinya kũrumwo, tondũ ũrarĩrio nĩ andũ faceless na nĩ mũndũ ũta has nothing to lose. So ngwĩciria no njuge president harĩ advisory yake, especially maũndũ the economy, the approach, na nĩ hau ngwambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, ũngĩthikĩrĩria president ũrĩa address ũhoro wa atĩ tondũ finance bill nĩ yagwa rĩ, augire atĩrĩrĩ, share fund mũtika expect share fund nĩ thiĩ ũheagwo andũ a kahũa na ũngĩmera ndũkũmahe, they don't care. Matakĩwonete na wamera atĩrĩ mũrĩhagwo na share fund tondũ kahũa kanyu ke Mombatha, ndũkĩendie kahũa ũtũrĩhe mbeca citũ. Number two, ũkauga atĩrĩrĩ, ndũkũmohera mathirĩ ma cooperative mekuo mĩaka maybe 5, so Ndĩra affect. Ndĩra affect. Ũkauga ũhoro wa igwa, andũ a igwa matũire mathĩna mĩaka mĩingĩ, no ũcoke ũmere atĩ ona ndũkwandĩka arimũ, so ũrahutia harĩa hena ruo ona gũkĩra gũkũ. Gwĩciria atĩrĩrĩ, andũ arĩa marahandwo the brief kana advisory ya the president, especially ũhoro wa the economy, taxation, na ndiũĩ kũrĩa magire gwetha my sister nigetha rĩrĩ budget no ona gwaku no wagaga mbeca, ona ũkĩendaga gwĩka ũhiki ũrenda gwaku ũkaumagario kinya nĩ nduthi, no ũkona atĩrĩrĩ, tondũ ũkona mbeca iria ndaheo nĩ andũ kamĩtĩ-inĩ rĩ, ngathi kinya kanitha magũrũ. Kana ngatũmĩra ndigiri. Ngathi magũrũ, I'll walk. Ndigiri ĩtomĩrĩhe ngiri. Kana njuge atĩrĩrĩ, ona ndikarugĩra andũ pilau, ngaruga o cai ona tondũ rĩrĩ, ũguo nĩguo mbeca irakwĩra nĩgetha ũhiki wathira rũciũ rĩ, ũkahota kũrĩha rent, no ndũngiuga atĩ atĩ kwĩ maica thutha wa ũhiki. Of course, ona kũrĩ maica na kuga finance bill 2024 nĩ ĩragũire rĩ, matu matinagwa. By the way, tareke nĩguo itanoka kũrĩ CPA rĩ, so tũracokire harĩ rĩrĩa kũrerirwo nĩ ndame reject, tondũ twacokire tũrona gũkĩhanyũkwo atĩ mbunge nĩ tweheria kawatho ka mĩgũnda, ona kawatho kau ka mĩgũnda gatiarĩ thĩinĩ. In fact, Iti in total ndamĩteire. Kona ũririkane our last show rĩ, ndaugire atĩrĩrĩ, watho wa kũngania kana tax administration regime bill ya ĩrĩa ĩrarĩho 2024 rĩ, ĩrokaga kuga ũrĩa tax ĩkũ administrate mwaka wa kĩgĩna wa thirikari nĩgetha yonganie mbeca ya kũfund budget, na nĩ kuga VAT Act ya 2013 rĩ, nĩyo tũhũthagĩra, no nĩ ĩracenjirio 2023 nĩgetha tũcokie maguta feto to 16%, na rĩa watho ũgĩkinya ũngĩ wa Finance Act ya 2015. Koguo gũtirĩ kĩndũ gĩcenjetie, tondũ finance bill 2024, the grounding nĩ finance bill, nĩ Finance Act 2023, na tũgũthiĩ na mbere kũngania mbeca. Na president auga atĩrĩrĩ, 2020, 2023 2024 rĩ, tũnganire 2.3 ordinary revenue, okay, icio nĩcio mbeca iria tũnganĩtie, ũgekĩra appropriation in aid. Akauga no mũhaka hihi tũgĩkombe bilioni, trilioni 1 to mũhaka. Na nĩkĩo ndauga handlers a president maramũtwara ũndũ, tondũ rĩrĩ kũrĩ maũndũ innovative ũngĩka. For example, jurisdiction iria ingĩ kana ithe iria ingĩ rĩ, kũrĩ na kĩndũ kĩretwo debt swap. Na ndoni president arĩ space-inĩ ya ũhoro wa environment na resilient climate, eh? Thĩ iria ingĩ kũrĩa kũngĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, interest payable harĩ marũni rĩ, ũci swap ĩ, ũtwĩre atĩrĩrĩ, tũtikũrĩha interest, no mbeca icio to invest harĩ maybe clean energy, climatic resilience. Number two, no ũkiuge atĩrĩ, tũtigũkomba tondũ rĩrĩ tũkuoya budget ĩrĩa twĩ nayo, tuoe priority citũ ithatũ kana inya tũhũthĩre. Number four or three, no ũkiuge atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ the Ghana way, na Ghana nĩ ĩrokĩra. You say kũrega ĩraregire kũrĩha. No ti kũrega, no tũrĩthiĩ kũrĩ manager waku wa bengi, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, biacara yakwa ndĩreka wega, nĩ kũra nonie mũgomo ũrarĩ wa thikũ 10 na ndĩraendi kũrĩha mbeca mũico wa mweri, ndũkĩthongathongithie, ngakũrĩha kuma September. Nake akĩoya nĩ ngũgwĩkĩrĩra. Na akiugia atĩrĩrĩ, fine, there is no problem, no interest yaku nĩ tũkũmetinka from 18% to 80.5 nĩgetha tũkĩrĩhe cost ĩyo. Ũrĩa thiaga rĩ, bũrũri ũngĩthiĩ uge negotiate, na ndĩreciria nĩguo president egwĩka rĩrĩa athiĩte G7, tondũ ũcio nĩwe ene mbia, nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, one, tũtikũhota kũrĩha, ndũgĩthothongithie mathirĩ maitũ mĩaka ĩngĩ 3. Kĩrĩa ĩkaga rĩ, no credit rating yaku ĩthiaga thĩ. Tuĩka nĩ ũhana kũ default. Okay, ti default, ndũrathiĩ nĩ ũndũ wa default, ũrathiĩ na mathabu maku. Wathiĩ ũkauga gwĩthita. Wathiĩ gwĩthita tondũ auga atĩrĩrĩ, kaĩ ũtangĩkĩhe no rating na mathirĩ magĩe goro. However, no nĩguo nĩ wa pucha puchĩrwo. Koguo I think there are a lot of things tũngĩka harĩ mathirĩ, handũ mĩkana ĩrĩa ndĩrona thirikari ĩkĩhe Wanjikũ, na Wanjikũ does not care. Okay, na nĩ nyendaga ngaikara ngĩrikogonaicaga andũ arĩa twĩtaga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ bamenye ĩkoragwo ĩrĩ university. Hena ibuku rĩroimire rĩetwo Perspective on Development Banks in Africa, Case Study and Emerging Practices at the National and Regional Level. Nĩyo no tũrikomendere Professor Njũgũna wa Ndũng'ũ, yendĩtĩtwo nũ nĩ Joshua mena Daniel. Ibuku rĩrĩ chapter 7, kĩrĩa gĩatũma njarie ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩ nĩ tondũ chapter 7 yandĩkĩtwo nĩ arata twĩtaga Professor ũmwe Mureu. Nĩ Professor Peter Muriu, University of Nairobi, mena Victor, nĩ CEO AERC, nĩo mandĩkĩte chapter 7 harĩ ũhoro wĩgiĩ case study ya bũrũri witũ wa Kenya. Rĩu koguo Professor Njũgũna, tondũ ĩno nĩ university, ũngĩgethana na mũrata guo Professor Peter Muriu, hena ibuku marutĩte. Atĩrĩrĩ, CPA Wangeci, kĩndũ kĩmwe kĩrakarĩtie rĩu tiga acio me bara, andũ arĩa mandĩkĩtwo payslip, nĩ tondũ marakarire na magĩkira tondũ nĩ wanenga igoti rĩa nyũmba. Na niĩ ndĩreciragia ta rĩrĩ, ta president ararĩ onake athane ũguo, andũ arĩa mandĩkĩtwo marauga atĩrĩrĩ, mũroire birioni 20 mũratwara, ngwĩciria nduĩka nĩ treasury, thĩinĩ wa bonds, na andĩkwo nĩ maregire tondũ maugaga atĩrĩrĩ, gaciĩ rĩ aikinyie mĩaka ĩrĩa nayo nĩoĩ kana nĩ akenda nyũmba kana ndekwenda. Rika rĩrĩa hihi rĩngĩ ranegotiatwo na ũhoro wa 1.5% nĩ andũ acio me bara makĩambĩrĩria hihi kwambĩrĩria gũthũkũma rĩ, magaikara atĩa? Andũ makarega no makaga gũthikĩrĩrio. Haya, kwa mũhiano, nengwo mbeca, Romedia rengwo mbeca nĩkĩ atĩ nĩguo anake acio mehere bara kana mũndũ ũtarĩ na earning, no na by 2027 ndigakorwo na advantage ya kuona nyũmba no ndarengwo igoti. Nĩkĩ kĩbatiĩ kũ-inform? Na tondũ president tara promise atĩ ngwĩciria finance bill ya 2025 2026 gwĩcia, tondũ rĩu nĩyo tondũ ĩno no appropriation, no njũĩ nĩ mũgũtũteithia tondũ nĩ inyuogĩ tũkagĩa mũno na ta gwakorwo mũno na mĩario. Na ũndũ ũmwe nĩ atĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo matirenda, tondũ mũndũ mwandĩke rĩ nĩ amenya kana nĩ akwenda nyũmba kana ndakwenda. Kana ĩtuĩke nĩ national housing, wakorwo nĩ ũkwenda thiĩ kuo, kana we ũtarĩ na ũhoti wa kũgũra nyũmba rĩ, ũingĩre voluntary ũrengwo ũkona nyũmba. No haha andũ mararengwo othe no ndirĩ na advantage ya gũkona nyũmba. Nĩkĩ kĩ-informaga any government? Gũkama up na watho ta ũcio? Rĩu nyambe njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa housing levy rĩ, kana government gũ come up na that thing rĩ, ũmenye driving force kana kĩrĩa kĩramasukuma mũno mongerera igoti ta rĩu, o nĩ mbeca marenda, no nĩ marenda kũmuonia atĩrĩrĩ, mbeca ici tũrona tũteithie inyuĩ ta a Kenya. No nani ngauga atĩrĩrĩ, I think leadership kana atongoria arĩa twĩ nao rĩ, nĩ makinyire handũ ũgakora andũ maratongorio nĩ, ona ndiũĩ ngĩhũthĩra rĩtwa rĩrĩkũ, tondũ andũ maugaga nĩ tumbocrats, andũ aya marenda rĩrĩ. Ĩretwo Tumbo Lisiloshiba, na nĩ ibuku rĩrekagwo nĩ ciana, set book. Ehe. Rĩu ũgakora rĩrĩ, nĩ woka na ũndũ ta ũcio wa 1.5. Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ twarĩ show haha rĩ, nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ĩno housing levy mararehe, mbere-inĩ he kĩndũ andũ ma contributaga getagwo HOSP kana home ownership saving plan. We ta waihũra waigua nĩ ũrenda gũkaka nyũmba ĩ, ũgathiĩ kwĩ institution ta bengi.